Thank you. Na tukiherera ndeto yo biuri. Ni hindi wabanga micemanio ya thayu ya Peace Caravan. Yetagwo Peace Caravan ta aria wari Murang'a wa muico ngwiciria ni wari Murang'a uria mwahoreirie Gachagua microphone. Kai micemanio ningi gwagithiria ati akirugama. Tutiahoreirie. Kana bangite guthii na mbere. Hau akumuhore microphone tiamuhoreirie. Ni thitima ciorire. Na njenete gwetana itai na ki na maguta riu hau na ningi twaririe by the way muthuri ucio no abata twaririe uguo no horo ucio katia ona mutumia wake ndoro kathi tukihurana na thimu ucio ugithira by the way twaririe ndeto cio na agicoka githi TV ni we mwene akiuga horo wa ini ni turanini ni bara icio ciekire atia twaninire riu undu ucio ngi wa caravan ri no irathi na mbere no hareo maundu mothe ri magithia na mubango no akinyita tondu tugikorwo tugithie makanitha ni tugikorwo tugithie ma event matiganite no riu Peace Caravan ri cirio kuo tondu ona kuri aini angi maragicieka na tigana o matini atakiri hau ri niki mutaragiciona tira gucia we no watuma tucione basi ni gugicokereria ni gubatara icoke ni andu ni makena muno kuria rwimbo ni tugucokereria ona ni turagia na kindu gitagwo Akulino Festival ithu no ithu akoitwo tureka festival Baba no nyumutare mureka tabita ngathe kwa jatha ici. Akulino Festival ni iroka December. Iyo ni kahinga mwaka. Akulino Festival. Riu andu mamieterere. Na kuingira kuu ikiremba. Ai. Ke muragitwe kio na ti. We bata ni ukamenya gia guka nginya Gemba Festival. We bata ni ukamenya kuri ukauta kindu kia hoiti mutwe. Ya kofia. Good. Bata ni gakofia ko ni Kikuyu fabu haria. Kikusta. Eko Kikuyu. Eko Kikusta. Kikusta. Mobi. Na ndagokera mubuto. Waigua we. Anyita. Ku ni Akulino Festival. Na hana gucikai. Ni gakona Nairobi gatagati. Nairobi gatagati. Kutura sisi. Nduhorere.